haha gutikire undu ungi tondu nie ni ndakirikia kuruga tunyama twahea wega tini ndaruga no ni ndageteithiriria kuruga eni na tunyama ndirona ni twagirite fio riu ri kurikia turakirikia ndugire na mbere nani ngirikiriria haha nani gukirikiriria haha ungiritire tukarati tu haha ni ga salad ndirathondeka na ndimeraga ni mkondo wa mwisho mkondo wa lala salama lala salama ni kurikia turakirikia riu Tiyo ndungijira riu ni ndarikia warikia riu no kathimo kuhihirira na wikie gasukari kau ke hau kanini kaira nguoneti uria tuguthondeka mbegu icio ngona atiriri uhumbire ni undu wa hanini tu na utheru haha ndirona maundu ta mathukire kaburu kanyihi ni kanyiha wega ngorwo ngicenjaniria haha icio ni mbegu riu tutu ni tubegu tu ndirenda tunyite urugari haha uke twagirite ona tu salad nyingi nona ndirarugwo koguo riu bacteria kana contamination iria cingikorwo ni ikuingirite hau ni citeithagia ndimu ni iteithagiriria muno gucinina niguo na riu murori tubegu twakwa ndona ni twagira na ni kureharehe salad ona haha umuthi ageni ndinao akuigana my friend ageni wina ingi ageni umuthi icio ni starch andu gutuika matiriaga nyingi twendaga tunini Mwerari githaa kiria ngwetagira ni giagikinya riu no muthi ndina family ngima family yothe ungikorwo we ni wendete family yaku huria ugwika twandikire haria mutambo-ini wa Facebook na nitugukorwo tugigwita haha nigetha turie nawe turianire nawe na tukenanire umuthi ni ndikite muno tondu ndina family ya mundu ugwitwo Peter Murugu na ni wega Peter Murugu na family yake magikorwo makiingira na haha maundu uria mahana ngehoka ni megukena kana makenere wira uria twakorwo tukiruta mundu gwitwo chef ni uguthambiria o moko hau makiingiraga thank you kwiragwo utheru ni keri kuma kwi Ngai ni uhoro wa ma niguo haha ri nona maundu uria mahana mathakarite guthakara ndakora haha tutingiuma umuthi haha riu andu moragia mwana ni wao ni njugaga mwana ni wa nyina amwe makauga aca ungithie na kandi ATM-ini wikire kandi mbeca cio maikoragwo cia mwene kandi ati ucio ni muthee aca haha ciana ni cia nyina mam to introduce ciana cia twina ciana citu na wa mbere uyu ni first born yes etagwo Jane Wanjiku wa Kagoya na uyu ni second born
etagwo Joshua Murugo wa Kagoya. Ucio ni aratengera muno. Ni aratengera. Ugikorwo arathi na first born uguo ni aratengera. No ni wega. Mam nawe ritwa riaku? Na njĩtagwo Nancy Muthoni wa Kagoya. Andu aya othe ni aku? Aya othe ni mboto yakwa yothe na kangĩ kahingana gatarĩ ho. Getagwo Miriam Wanjĩ. Ĩno nĩ family ya Kagoya. Yothe. Wa Murugo. Koguo Murugo ni surname. Yes. Niguo. Riu haha ndikwenda tutee mathaa maingĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Haha tukire gwika atia kuria. Ndia na mahoya. Nĩ na ngona twĩke atirĩrĩ twatak mundu aria iria ci hakuhi nake. Sawa sawa. Tombe tucame tumenye kana he undu uroka i. One urugi. Thaka piu. Turatwonagĩrwo TV-inĩ mahinda-inĩ mothe tũkĩona. No, rĩu twĩ live. Yes. Thank you. Ukikorwo he mundu atena kenio nicio oe guoko iguru. Nĩ gwakwa wethe. Nĩ ngatho nĩ gukorwo mukite haha. Mam. Tuika ni ukugeria kumarugira tatutu wainuka. Ndainuka nĩngũgeria mũno kuruga. Na kairitu gagithomithagia kuruga. Na kairitu ona nĩkona nĩgathoma tũũndũ. Na kanjĩra irio cia wazene ona ũrĩa cirathiĩ wega. Ũrĩa cirathiĩ wega. Nĩ wakena? Nawe? Afio. Mamera mũndũ wĩ mũciĩ kaũndũ. Wa mbere ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa Inoro. Nĩ kuona tuonaga no nĩ tuoka live na nĩ ndamenya biũ irio to gatheri. Irio nĩ twakena mũno irio icio nĩ thaka. Nĩguo. Nĩ ingĩenda kũgeithia mami witũ kũrĩa Naikuru, Njoro, na brother ciakwa na sister ciakwa na in-laws arĩa me Nyĩrĩ, othe nĩ ndamageithia na kũrĩa atumia tuikaraga nao Gĩthũrai 44, etagwo wa Lucy, wa Joyce na wa Mũyũ, na acio angĩ itangĩhota gũtanja na kanitha wa True Testimony. Ngai wa muoya arathime Inoro. Arĩtũre. Thengiũ mam. Dad. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa Inoro, rĩrotũra na Ngai amũrathime. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe host na kwenda tũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ, Ngai aromũrathima. Kwĩ andũ ũrenda kũgeithia? Arĩa ngũgeithia nĩ andũ arĩa marĩ Nyĩrĩ, nĩ my brothers na my sisters othe marĩ kũu metagwo Jerry, my sister wĩho, my brother wĩho wĩtagwo Willy na my brother ũngĩ wĩtagwo Nahashoni ona Kĩrega Mũhunjia, othe marĩ Nyĩrĩ mageithĩke mũno na kinya ona arĩa angĩ matanahota kũmakinyĩria ngeithi marathimwo harĩa hothe marĩ. Ngai amũrathime mũno na inyuothe kinya producer kinyagia ahũri a kamera na mũrathimwo nĩ Ngai na mũtũrio mũno nĩ Jesũ amũmenyagĩre mahinda mothe. Thengiũ. Niĩ nĩ ndacokia ngatho na nĩ ngatho nĩ atĩ uigite family yaku hamwe na ucio niguo undu wa bata muno. Na haha hairio to githeri to kuruga tu ni twaragiriria uhoro wigie guthondeka micii no githondeka micii atia kurehe andu hamwe magakiriaga hamwe. Wakinya hwaini andu magaithia haria dina mugaikara thi metha-ini ti mundu agacabu ciake agathie bedroom uria ungi agathie bedroom aca ni kuria hamwe nigetha mukure hamwe. Ngai wa moya murathime. Amen. Ici muguthie nacio ni ndiroka tumenyane mo tondu ona ni no ngorwo ndina kairetu kanini. Yes. Thank you. Murathimwo muno. Yes. Werori ni wona huria andu maikaraga hamwe mahoyaga hamwe marianagira hamwe makoragwo mahana andu mena riri mwega na ndakirikia tabarira ya muthenya wa muthi nyuma na ageni ta family ungikorwo ni urenda guka haha na family yaku uria gwika thi haria mutambo-ini wa Facebook twandikire utwire urerorera kuma mwena uriku wa Kenya na gwiraga mundu no wake na we wakwo tandikana no kio haha ndirenda kurikia iterete chef ni wega Ngai wa moya kurathime onawe urathimwo muno wangeci werori o nginya kiumia giguka rathimwo muno na Ngai agũikarie ritwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki.